Waramia wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ndũkũhũthĩra mbeca cia ngombo. LSK gũthingata thirikari kũhĩka ũthuthuria wa njũragano iria irakuruhanio na maobitha a borithi na mũnini wa cibũ wa Kamunyu kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro na rũracukĩrwo mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ tũmwana kwĩitĩra gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built using loans to the government of Kenya. It is going to be built using a toll infrastructure. As a Law Society, we condemn such actions because it means just trying to cover up the problem. We call upon investigation of all those officers that were involved. Niguo riu agathoma ruling yake atwire atiriri, kana nĩ tũgũthiĩ mbere na kana kaunti nĩ gũthiĩ mbere na mĩbango ĩyo yao ya ũkora kana nĩ makũrũgamio. Ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũra kuo, na matige kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit kũrĩa Naikuru ndũkũhũthĩra mbeca cia ngombo. President oigĩte waki ũcio ũkũhũthĩra mbeca cia ũiguano wa kambuni kĩũmbe kuma bũrũri-inĩ wa China na thirikari ya Kenya. Ongereire kuga wona waki wa barabara ĩyo warĩka, ahũthĩri ayo nĩ marĩrĩhagĩra marĩhi ma toro nĩguo kũrĩha kambuni ĩyo kuma bũrũri-inĩ wa China. Ekwaragia yunivasĩtĩ-inĩ wa Cooperative gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ ateteire icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio wa China, akiuga ndararĩ gũkomba mbeca. The road we have, you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public private partnership investment. That is what is going to build that road. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China, from now Naivasha all the way to Uganda, is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. Let me also tell you that we have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms. Na akĩaria oro thukuru-inĩ ũcio, nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atarĩirie bata wa Kenya kũhĩmbĩria mũtugo wa kũiga mũthithũ. Oigĩte ũigi wa mũthithũ nĩguo njĩra iria irahũthĩrwo nĩ mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ gũthondeka mũthingi mwega wa ũtonga na wonjoria wamo. The development will not come on its own. It has to be initiated. The cooperative movement in the world has been a very major force for transformation of societies. It is one that has been used to actually fight poverty around the world, because cooperative actually promotes saving, and saving is very important in terms of wealth creation. When you save, you can be able to invest. I said earlier on, there's what we call the vicious cycle of poverty. That, oh, I am poor and therefore I cannot save. I cannot save, therefore I cannot invest. I cannot invest, therefore I cannot develop. Hence I am poor. You must make a deliberate effort to break that poverty cycle. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩrenda makinya mahiũ gũtacũkio kũrĩ maobitha a borithi arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũraga andũ matarĩ na ũcuke hĩndĩ ya mĩrũrũngano. LSK ĩrenda thirikari kwa ũthuthuria mũkindĩrĩku wĩgiĩ njũragano cia o kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu bũrũri-inĩ Faith Odhiambo nĩ orotote honge cia IPOA ũndũ ũmwe na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩ kũgonderera kũrĩkia ũthuthuria ũcio. Mũthenya wa ira, mũnene wa borithi Douglas Kanja Kĩroco ararĩ na kahinda karitũ kũhoreria mũingĩ wa kũrĩa Ang'ata, Barakoi, Naroko kũrũmĩrĩra ngero ya kũragwo kwa andũ atandatũ nĩ maobitha a borithi. borithi muthenya wa iyo. As a law society, we condemn such actions because it means just trying to cover up the problem. We call upon investigation of all those officers that were involved. Colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately, get statements, arrest those officers involved. Does not give back life. We want justice for those victims, and justice requires that they be prosecuted as provided under the law. That the Office of the Director of Public Prosecutions instructs the Inspector General of the National Police Service to sanction and undertake immediate investigations into each of the officers captured and identified in existing images and videos meeting disproportionate violence against members of the public and or who are suspected of or implicated in the extrajudicial killings of innocent Kenyans. Igoti inene nĩrĩathanĩte maobitha a borithi arĩa marĩtũmagwo kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ magakoragwo na nguo cia wĩra. Oho no rĩhotometie maabitha acio kwĩhumbagĩra ũthiũ, rĩkiuga watho ndwĩtĩkĩrĩtie abitha oro wothe wa kũiga ũgitĩri kũhitha ũthiũ wake arĩ wĩra-inĩ. Mũcirithania wa igoti rĩu Bahati Mwamuye no aheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK. LSK yahandire cira ũcio thutha wa abitha ũrĩa wahũrire rithathi na kũraga Alex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru kwĩrĩkana nĩahumbĩrĩte ũthiũ wake. Na abitha ũcio ũrĩa ũcukagĩrwo kũraga mwanake ũcio Isaiah Ndumba Murangiti nĩacokire gũthitangwo na cira wake no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. That any officer, law officer deployed to ensure law and order in the course of an assembly, demonstration and or picketing must be uniformed and shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Ihinda-inĩ rĩu igoti nĩrĩtianĩire mwerekera ũrĩa waheanĩtwo nĩ maobitha a borithi wa kũhotomia mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũcirithania Mwamuye oigĩte mwerekera ũcio ndwarĩ na mũthingi oro wothe wa kĩwatho, agĩatha thirikari kũrĩha arĩa mathitangĩte cira ũcio ngarama ya ciringi mirioni 2.2. Andũ 11 nĩo mahandĩte cira ũcio kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa yatũngire arũrũngani a rika rĩa Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru. Mũnini wa cibũ wa sublocation ya Kamunyo kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro David Kamũirũ na ũrĩa ũrakoretwo agĩethanwo nake nĩ maobitha a borithi nĩarutire muoyo na njĩra ya kwĩita. Abitha ũcio wa wathani wa matũũra aracaranagio nake agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ tũmwana itũũra-inĩ rĩu. Na komanda wa borithi mwena ũcio oigĩte abitha ũcio aracokire gwake ũtukũ wa hwaĩ-inĩ wa ira na magĩthiĩ kũmũikia ngono rũcinĩ nĩguo makorire nĩarĩkĩtie kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie makĩria cikonainie na ndeto ĩno. Geithĩka Werũ. Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ ũhoro wa ma o toguo wakorwo ũgĩtarĩria mũthikĩrĩria nĩ atĩ thutha wa ceceni ya Inooro FM gũkorwo ĩkĩmũrĩka makaya ma ciana iria cirakĩrĩkĩtie kũhahamwo nĩ cibũ David Kamũirũ wa sublocation ya Kamunyu Gatũndũ ya mũhuro, mũnini wa cibũ ũcio na ũrĩa ũragĩkoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi thutha wa gũgĩthiĩ rĩũrĩro nĩ agĩkorirwo agĩkĩhũndũka na mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo akĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Na ndagĩka nini ciakorwo ciahĩtũka nĩ ndakorwo ngĩaranĩria na OCPD wa Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena na njĩra ya thimũ, na reke tũkorwo tũgĩthikĩrĩria hihi ndũmĩrĩri ĩrĩa akĩrĩ nayo. Bibi ya mshukiwa alikuwa ameenda clinic kupeleka mtoto hospitali. So aliporudi akapata nyumba ya mabati imefungwa. Hivi aligundua wakati akitafuta kuni karibu na hiyo nyumba. So akakuwa na ile maswali, nani amefunga hii nyumba? So ikabidi aende aite ndugu yake, ndugu ya mshukiwa, akamueleza hii nyumba ya mabati imefungwa na hakuwa ameiacha ikiwa imefungwa. Kwa hivyo brother yake mshukiwa sasa akakuja akavunja ile nyumba, ndipo wakapata yule mshukiwa amejinyonga. Amejinyonga kwa kutumia leso, leso ambayo imefungiwa kwa roof, na miguu ilikuwa ijakanyanga chini imening'inia. Inamaanisha kesi imeisha, na ni kitu ya kustaajabisha sana, sababu Wale survivors ama wale victims hawajaweza kupata haki yao. Ng'ang'a wa Njoroge ũcio nĩ OCPD wa Gatũndũ ya Mũhuro Jane Makena, na arakiuga atĩ kĩeha gĩake kĩnene nĩ kuga atĩ ciana iria cirakoretwo ciahamwo nĩ mwĩkũĩrwo citinagĩkorwo ciakĩona mweke wa gũgĩthingatĩrwo kĩhoto kĩao. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kuma gũkũ Kamunyu Gatũndũ ya Mũhuro, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho cia mwanya, Werũ wa Mwangi. Ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ yũrĩtio ndĩkahinge mĩciĩ ya kũramata ciana cia ndigwo, kona ciana nyingĩ ciahota kũhũndũka mĩkĩra-inĩ ya barabara kũhoya ũteithio. Nĩ rĩtana rĩa anyiti itemi ngũrani makĩendekithia thirikari ĩthũrime wagĩrĩru wa mĩciĩ ĩyo na mũcango mũnene ũrĩa ĩcangĩire ũreri-inĩ wa ciana icio. Ĩndĩ minista wa Labour thirikari-inĩ ya bũrũri, ndagĩtarĩ Alfred Mutua, oigĩte no mĩciĩ ĩrĩa ĩtandĩkithĩtio nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi akĩhũndũka na riboti ĩno. Anyiti itemi rĩu nĩ matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩa kũhinga mĩciĩ ya ciana iria nyingĩ ciacio cikoragwo cirĩ cia ndigwa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati na waya gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ gũcoka mũtũrĩre-inĩ wa gũikaraga barabara-inĩ na mataũni-inĩ. Matongoretio nĩ mũirũrĩ wa Macharia wa gĩkundi kĩa Alekas, maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri thutha kũndũ kũnene. No niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari, ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũra kuo, na matige kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Sol Mercy mwena wa Kariobangi, matarĩirie atĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ yanatema itemi inene harĩ gũcenjeria ciana nyingĩ mĩtũrĩre yacio. Kwa mĩciĩ ta ĩno rĩ, niĩ no nyone hena ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona ciana iria ciĩ street nĩ ti atĩ thirikari nĩ mahotete kũmateithia. Koguo rĩrĩa mĩciĩ ta ĩno ĩngĩtuĩka ya kũhingwo, ciana ta ici cithiĩ cikare na kũu, nĩ ciana nyingĩ mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ingĩtua kũrora nĩ twakona ciana kuma 200. Just imagine ciana icio cigĩthiĩ nacio ciĩjiunga na iria ingĩ ciĩ children's home. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Alekas kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcera mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na gũthomithia ciana imwe mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte, kiugĩte kwaga gũkorwo na moritũ ma ciana nyingĩ kuona andũ ao, kuona imwe citwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo gwetha mwĩgitio nĩ kũnyamario kũrĩa ciumĩte. Nĩ hegũkorwo hena ũritũ ũmwe mũnene makĩria, tondũ ciana ici nĩ iratũbatara mũno makĩria, na tũngiuga atĩ nĩ tũkũhinga ciana ici nĩ ikũrĩra na gũkũ street-inĩ, tondũ amwe megũthiĩ gũkoma na gũkũ barabara-inĩ, angĩ mekwambĩrĩria kũnyua bangi matuĩke addicted na ndawa cia kũrebia, na kĩu tikĩo gĩkeno gitũ, tondũ ciana ici ithuĩ rĩu twĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu marathingata thirikari gwĩcũrania kerĩ ĩtanakinyanĩria itua rĩu. Children's home nyingĩ itikoragwo na mĩikarĩre mĩega, ũkoraga gwa gũkoma gũtirĩ, ũkoraga rĩmwe nĩ kũraha maĩ, ũgakorwo na kũrĩa rĩngĩ matirona gĩa kũrĩa, matirona mũndũ wa kũmatwara thibitarĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũthiĩ kabi-inĩ kũrĩa cira wa gũtetia nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu ũgatuithanio tarĩki 10 mweri-inĩ wa mũgwanja nĩ igoti rĩa Kajiado. Mũcirithania wa igoti rĩu John Mwangi nĩ waheanire mwerekera ũcio thutha wa gũthikĩrĩria mawokiri ya mĩena yerĩ, na ene mĩgũnda moigĩte marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkũmahatũra gĩterenge-inĩ gĩa kuongererwo marĩhi macio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Aikari aya a matũra ma Embulbul, gĩcagi kĩa Ngong'u na Ole Kasasi, Kajiado ya rũgongo, mekinyĩtie mbere ya mũcirithania John D Mwangi igoti-inĩ rĩa Kajiado gũthikĩrĩria cira wa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩagathĩkirwo nĩ thirikari ya Kajiado. Thutha wa gũthikĩrĩria cira ũyũ kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa ithaa rĩmwe, mũcirithania ararĩrĩirie cira ũyũ nginyagia tarĩki 10 mweri-inĩ wa mũgwanja, na ta ũrĩa mawakiri Shadrack Wambui na Nick Karanja maratarĩria, matikũnoga gweterera nginyagia mũingĩ ũyũ wone kĩhoto. Kuga atĩrĩrĩ, mbeca ici maratwĩtia gũtirĩ handũ ciandĩkĩtwo watho-inĩ magĩrĩirwo gũtwĩtia mbeca ici, na nĩkĩo jaji rĩu ũguo rĩu atũigua atwĩra atĩrĩrĩ, tũcoke gũkũ tarĩki 10 mweri wa July 2025 thaa 8:30 nĩguo rĩu agathoma ruling yake atwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ tũgũthiĩ mbere na kana kaunti nĩ ĩgũthiĩ mbere na mĩbango ĩyo yao ya ũkora kana nĩ makũrũgamio. Na nĩkĩo twagĩũka twagerie kwĩra igoti atĩrĩrĩ, magerie kũiguana na malalamishi maitũ na ma petitioners aya atĩ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mbia icio marageria kwĩrwo marĩhe. Ona tũngĩrora mũno thirikari ĩno ya Ruto nĩyo ĩramaheaga mbia 2,000 o mweri, na wamanengera 2,000 o mweri rĩ, no ũcio mbia ũrametia mongerere 6,000 kwaria kĩu nĩ kĩhoto. Mũingĩ matarĩirie nyongerera ĩno ya marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ ciao cia mĩgũnda kuma kũrĩ ciringi 2500 nginyagia ciringi 6500 o mwaka nĩ ikũmahinyĩrĩria kuona ona kwĩmathĩra gĩa kũrĩa no thĩna. Na matua gwĩtũhaicĩria rĩ, magagĩtwĩra magatũhaicĩria mbia cigana ũna, no ti magoka magatwĩra atĩ nĩ twamũhaicĩria 6000, na gũtirĩ ona gũcemania gwĩtwo tũgetwo tũgaikara nao kikao, magatwĩra atĩrĩrĩ, tuoka haha twaranĩrie ũrĩa tũrĩhaicagia mbeca. Mimi ni mnyonge, sina mtu wa kunisaidia, nikauliza sasa mimi nitatoa hiyo pesa wapi? Tafadhalini, mimi nikashangaa. Sasa wakati nilishangaa hata saa hii mimi niko mgonjwa, unaona hata ninatembea na mti, nikagojeka arthritis, nikagojeka hiyo pressure na hiyo sukari. 1500 ikaja 2000, all of a sudden ikaruka mpaka 6500 bila kuhusisha wananchi kwa public participation. Na pia wakaongeza wakasema kila mwaka itakuwa inaongezwa 500 kila mwaka. Baada ya hivyo tena wakasema ukikosa kulipa miaka 3 utanyang'anywa plot. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inoro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngarama nditũ ya mũtũrĩre nĩ ĩritũhĩtie mĩhango ya aciari gũcokia ciana mathukuru rĩrĩ ciambĩtie kũhingũra nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, na aciari aingĩ maroria arutani anene a mathukuru kũmetĩkĩria marĩhe bithi na matĩna handũ-inĩ ha kũingatĩra ciana ciao bithi. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu aciari oho ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ nĩguo kwamba gũthĩngĩcĩra maũndũ ma kĩmũthingi mathukuru-inĩ. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Aciari arĩa marĩtie na metha yetu ya mohoro mai taũni rĩa Embu magĩcokia ciana ciao cukuru nĩ maũrĩtie arimũ anene ma cukuru rĩ kwamba kũnyitĩra ciana ciao mĩthenya mĩnini kuona ivingũrĩte cukuru mbere ya mũico wa mweri, na arĩa engĩ wanaotiamũkĩru mĩcarwana kana marĩhi marĩa mo mangĩbatiĩ gũkorwo makĩrĩha bithi nĩguo ciana ciao ikorwo igĩcoka cukuru. Niĩ ndĩ mũciari ũikarĩte kaunti ĩno ya Embu kana Kenya ĩno, na nĩ ngũria arimũ marore situation ũrĩa ĩhana na thirikari ĩrore situation ũrĩa ĩhana. Kahinda gaka cukuru nĩ iracokirwo mbere ya ũrĩa tũtanyaga, na nĩ ngũria headmasters mathikĩrĩrie makaya ma aciari ona marwo andũ arĩa andĩke na arĩa a biacara. Gũtirĩ na mbeca na arĩa andĩke matihetwo mũcara. No twana kunae wa ũguo nĩ marateta nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũro ũndũ marenda waneo thirikari kwĩvikavika na kũrekereria kĩgĩna kĩa mbeca iria itũmagwo macukuru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nao arimũ matiramengatĩra ciana ciao. Kũhĩtũkĩra leadership ciao atĩ capitation nĩ ciaragĩrwo mũno. Tafadhali we nĩwe mwene mbeca wokire na waheirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũrĩa warĩ ho nĩ aremetwo. Nyitanĩrani na department cia education, mbeca cia cukuru nĩ ithiĩ cia nĩgetha ciana nacio cithome o hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa Kibaki atũthomithagia. Currently Kibaki atũtigĩire gĩthomo gĩkĩ kĩa bure, aciari nĩ makirĩrĩirie ona rĩu nĩ gĩatigire gũtuĩka kĩa bure nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Gũkũ nao avũri a mbiacara a kwendia indo itiganĩte cia macukuru nao magĩtarĩria ũmwe wa mbiacara ciao kwa ciĩ thĩ makĩria ivinda rĩrĩ ũkĩringithania na mĩaka ya vau kabere ciana ikĩvingũra macukuru. Simon Nguo nĩ mwendia wa mabuku taũni rĩa Embu nĩ ũratarĩria ũmwe wa mbiacara kavinda gaka. Niĩ nĩ mwendia wa mabuku thĩinĩ wa taũni ya Embu, na business ya mabuku nĩ ĩrathiĩ rũũ mũno ũndũ aciari engĩ matina mbia, arĩa engĩ mũno mũno mategemeaga mũico wa mweri rĩu na matirĩ rĩu ona amwe marathiĩ matarĩ na mabuku magatiga make promise ya mbia no gaka kona compare na kuna miaka ĩyo ĩngĩ mĩaka nĩ magendaga mũno ana magũraga mbere ya mwana magakinya mũthenya wa kũbingũra. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu mũgũnda nĩguo nĩmire nacio mbembe ngahanda rĩu rora nĩ ciatuĩka cia yerũ gũkũria thangari. We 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 ndũhorere. Amiran rĩ nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Wenda kũnina ria na ngothe na tũnyamũ tu tuothe mũgũnda-inĩ waku wa mbembe, magakũrehera Maize Succeed 280 OD. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ ndawa ya kũhukia kaima na ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mbembe. Na tondũ ingĩhinyia ici ciothe haha rĩ, nĩ tũrokanĩre o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigĩtarĩ ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metũmi Mũrang'a Koimbĩ wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a Kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya Kiumia tarĩki 4 mweri wa 5 kũrĩa Kenya National Theatre. Ĩ hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Ĩ hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Early bird tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfun.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play tita gũkũ ũngĩtĩra. Nĩ tũkorire andũ aingĩ haha kĩwanja kĩa Moro. Kuna storm ya free bets imefika. Patapata Aviator Rain inanyesha na 150,000 bob daily in free bets from 1 p.m. hadi 11 p.m. Cheza Aviator. Ingia kwa charts, click claim haraka na unyakue free bet yako haraka upesi. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika, akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna, ndamwĩta we nĩokaga, kaninĩra thĩna wakwa, akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna, ndamwĩta we nĩokaga, kaninĩra thĩna wakwa, akanjokeria gĩkeno. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ikĩrio mĩguĩ ya ũũru, nyitaga yothe akaunanga, kamĩhũndũra na ihenya, ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ikĩrio mĩguĩ ya ũũru, nyitaga yothe akaunanga, kamĩhũndũra na ihenya, ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩre ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra. Ikaria mĩguĩ yake, kahurunja thũ. Wabataire.